Mwathani agocwo. Ngwenda kuoya ihinda rĩrĩ rĩrĩa mwanya ngwamũkĩre nĩgetha tũrathimanĩrio hamwe mĩtambo-inĩ. Njĩtagwo Albert Karanja. Ndege iria wonaga igĩthiĩra kũrĩa igũrũ, ũgitĩri wacio na gũtũma ĩikare ĩgĩthiĩra harĩa yagĩrĩirwo nĩ gũthiĩra, nĩ gũkorwo ikoragwo inyitithanĩtio na mĩtambo na andũ angĩ me gũkũ nĩgetha maciheage njĩra. Ngoro ya mũndũ nayo ĩnyitanaga na Ngai nĩgetha hĩndĩ ciothe ĩkagitĩrwo na ĩkonererio njĩra nĩ Ngai kiugo-inĩ gĩake. Rekei tũhoe. Thengio Mwathani nĩ ũndũ gũthikĩrĩria kiugo gĩaku na gũkorwo twĩ rungu rwa Roho waku Mũtheru nĩkuo gũtũheaga njĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre. Tingĩhota gwĩtwara tũrĩ ithuika, no tũkĩaragĩrio nĩwe no tũthiĩ tũtakũhĩtia njĩra. Na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Nĩ tũgũthoma ithoma ritũ rĩa mbere kuma ibuku rĩa Athamaki wa mbere 19 na ngwanja mũhari wa 19 kinya wa 21. Nĩ ũndũ ũcio Elijah akiuma kũu agĩthiĩ agĩkora Elisha mũrũ wa Shafatu. Aacimbaga na ndegwa 12 ciohanĩtio na macooki igĩrĩ igĩrĩ, nowe aatwarithagia icooki rĩa 12. Elija agĩthiĩ harĩ we na akĩmũikĩria nguo yake ya igũrũ. Nake Elisha agĩtiganĩria ndegwa ciake akĩrũmĩrĩra Elija. Akĩmwĩra atĩrĩ, Njĩtĩkĩria ngoigĩre baba na maitũ ũhoro, njoke njũke tũthiĩ nawe. Nake Elija akĩmũcokeria atĩrĩ, Coka, kaĩ atĩa, kaĩ atĩa ndagwĩka? Nĩ ũndũ ũcio Elisha akĩmũtiga agĩcoka, akĩoya ndegwa icio ciake cia macooki, agĩcithĩnja, agĩakia mwaki na mĩraũ, akĩruga nyama, agĩcihe andũ makĩrĩa. Thutha ũcio akiumagara akĩrũmĩrĩra Elija, agĩtuĩka mũteithia wake. Nĩ tũgũthoma ithoma ritũ rĩngĩ kuma thĩinĩ wa Mariko 10 na ngũthoma mũhari wa 21 na wa 22. Nake Jesu akĩmũrora, akĩmwenda, akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ kũrĩ ũndũ ũmwe ũtigairie. Thiĩ wendie indo ciaku ciothe iria ũrĩ nacio, na ũhe athĩni mbeca icio, na nĩũkagĩa na mũthithũ igũrũ, ũcoke ũũke ũnũmĩrĩre. Mwanake ũcio agĩtukia gĩthithi agĩthiĩ arĩ na kĩeha, tondũ aarĩ na ũtonga mũingĩ. Nĩ tũgũthoma ithoma ritũ rĩa mũico, na nĩ mũhari ĩmwe kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 14, na ngũthoma mũhari wa 33. Ũguo noguo mũndũ o wothe wanyu angĩaga kũrekia indo ciothe iria arĩ nacio, ndangĩtuĩka mũrutwo wakwa. Ũmũthĩ ngwenda kwaria ũhoro wa kĩgerio gĩa ciothe. Nĩ honoketio nĩ Mwathani mahinda ma mega ma rũcinĩ, nĩ njigĩte wĩtĩkio harĩ igongona rĩrĩa aarutire, narĩo nĩwe Mũrũ wake wa mũmwe, nĩgetha niĩ ngĩe na handũ ha gũtonya ũthamaki-inĩ wake. Nĩ ũndũ ũcio ndĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, na nĩ ndĩmwĩhokete, na nĩ ndĩrirĩirie kũgaya ũthamaki wa igũrũ, na nĩ menyereirwo nĩ wega ũcio wa Ngai. Thĩinĩ wa ithoma rĩrĩa twathoma thĩinĩ wa Athamaki wa mbere gĩcigo gĩa 19 mũhari wa 19 kinya wa 21. Nĩ handũ hanini mũno, no nĩ harĩtie ũhoro mũnene mũno wa ũrĩa Elisha etirwo ũhoro-inĩ nĩ Mwathani ũhoro-inĩ wa kũrũmĩrĩra Elijah ta ndungata ya Ngai. Tũrerwo aoka mũciĩ-inĩ ũyũ, Elijah akorire Elisha akĩrĩma, na tũrerwo arĩ na macoki 12 mohanĩtie ng'ombe icio cia kũrĩma kana ndegwa igĩrĩ igĩrĩ cia kũrĩma. Ũndũ ũrĩa ũkuonanio haha mũno nĩ ũrĩa mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Elisha agacĩrĩte. Ũyũ ti mũrĩmi mũnini, tondũ ona ũngĩtara ndegwa icio ona ũtuĩte hatirĩ ingĩ, nĩ ndegwa cia kũrĩma 24 na ngari icio cia kũrĩma. Na hihi no okorwo na ti ciothe ciakĩrĩ mũgũnda-inĩ ihinda-inĩ rĩrĩ. Ũyũ nĩ mũrĩmi njorua na mũgacĩru. No rĩrĩa Elijah okire, akĩmũikĩria nguo yake kana nguo yake ya igũrũ nĩ tayo yarũgamĩrĩire ũtungata na ũnabii wake. Elisha no kũrũmĩrĩra arũmĩrĩire Elijah, no arĩ na ihoya rĩmwe rĩrĩa amũhoire, akĩmwĩra, njĩtĩkĩria ngoigĩre baba na maitũ ũhoro, njoke njũke. Na Elijah ona nĩ acokire kũmaka mũno, ona amũririe karĩ kĩ ndagwĩka, tondũ onire mũndũ warahũka na wendo na hinya mũingĩ mũno, na itua rĩa naihenya rĩa kũmũrũmĩrĩra, kinya ona akĩmaka the impact ĩrĩa onire thĩinĩ wa gũikĩria Elisha nguo yarĩ makĩria ya ũrĩa angĩerĩgĩrĩire. Na rĩrĩa Elisha acokire na thutha athiĩ kũu mũciĩ, agĩthĩnjanga ng'ombe ici ciothe cia kũrĩma, akiunanga mĩraũ, akĩcihũthĩra kũruga nyama, na akĩhe andũ a mũciĩ wao, na hihi andũ arĩa othe mamũrutagĩra wĩra, gũgĩkorwo na iruga rĩa kũmugĩra kwa heri. Itua ta rĩrĩ nĩ rĩa mwanya mũno, nĩ itua rĩa gũtũma ngoro citũ ihotwo nĩ wega wa Ngai. Mũndũ watuĩte itua inene ũũ atĩ rĩrĩa atuire nĩ kũrũmĩrĩra Elijah, ndaigana kwĩyũria ĩ tũngĩthiĩ tũremanwo, ingĩcoka kũ? Athũkangirie indo ciake ciothe cia ũrĩmi, agĩthĩnja ndegwa icio cia kũrĩma kana ng'ombe icio cia kũrĩma, agĩcina mĩraũ yake, na agĩtiga ũrĩa ekaga, nĩgetha arũmĩrĩre Elijah. Ũyũ nĩ ũhoro wa mwanya mũno mũno wa itua rĩrĩ rĩa mwanya mũno na rĩa naihenya, na nĩ egũkĩoneka nĩ mũndũ waiguithanĩtie na andũ ao, tondũ nĩendire kũmoigĩra ũhoro amere nĩ agĩa na mwĩto wa mwanya. Thĩinĩ wa ũrutani wa Mwathani witũ Jesu Kristo, na nĩ twathoma kuma ithoma rĩrĩa rĩ kuma thĩinĩ wa Mariko 10 kuma mũhari wa 21, rĩrĩa Jesu acemanirie na mwanake warĩ mũtongoria na mwanake mũtongu. Na rĩrĩa mwanake ũyũ wendaga kũrũmĩrĩra Jesu, nĩendaga kũmenya kĩrĩa kĩngĩgiria. Rĩrĩa arĩirie ũhoro wa maathani, agĩkorwo nĩ amahingagia, na akĩra Jesu maũndũ macio ndamamenyire kuma ndĩ mwana. Jesu akĩrora mũndũ ũyũ mũnini na akĩmwenda. Nĩ ũndũ wa kũmwenda akĩmũhingũkĩra ngoro, akĩmwĩra nĩ ũrĩ na kaũndũ kamwe ũtigĩtie. Na kaũndũ gaka ũtigĩtie nĩ ũthiĩ wendie indo ciaku ciothe, ũcihe athĩni, ũcoke ũnũmĩrĩre, na nĩ ũgũkorwo na ũtonga mũnene mũno thĩinĩ wa ũthamaki wa igũrũ. No tũrerwo mwanake ũyũ agĩtuka gĩthithi. Atukire gĩthithi tũrerwo tondũ arĩ na ũtonga mũnene mũno. Gũtiga maũndũ mamwe, gũtiga ũndũ ũmwe, kana gũtiga maũndũ maingĩ ti ũritũ mũno kũrĩ andũ aingĩ na kũrĩ mũtũrĩre wa mũndũ. Ũndũ ũrĩa mũnene mũno na ũrĩa Jesu aikarĩte akĩaragia na akĩrutũruta ũhoro wa kũmũrũmĩrĩra nĩ gũtiga indo ciothe na maũndũ mothe. Rĩrĩa ngwaria ũhoro wa kĩgeranio gĩa ciothe, nĩ tondũ rĩrĩa Elisha agĩrĩirwo nĩ gũtiga maũndũ mothe na indo ciothe, nĩ ahĩtũkire, atigire maũndũ mothe na indo ciothe. Ekuoneka nĩ ahĩtũkire kĩgeranio kĩu nĩ ũndũ wa wendo ũrĩa arĩ naguo mũnene wa gũtungata na wa kũrũmĩrĩra Elijah. No mwanake ũyũ, mũndũ mũnini mũtongoria mũtongu, rĩrĩa oroteirwo nĩ Jesu mwena wa indo ciake, agĩtuka gĩthithi akĩrakara, onakorwo nĩendaga kũrũmĩrĩra Jesu. Gwĩ kũndũ kũrĩa atangĩendire Jesu orote, na nĩ arakarire mũno Jesu orota indo ciake, tondũ nĩguo ũndũ ũrĩa mũnene mũno etigĩirie. Mũndũ to ũhoro wa indo, no ngoro ya mũndũ nĩ ĩtigagĩria maũndũ, ĩkagaya handũ harĩa ũtangĩenda kũhutio na kuoroterwo. No akorwo nĩ mũtugo wĩ mũtũrĩre-inĩ waku, nĩ mũikarĩre waku, rĩmwe no ũkorwo nĩ wa mũciĩ waku, rĩngĩ nĩ mĩikarĩre yaku. Maũndũ maingĩ mũno matiganĩte kuma he mũndũ kinya ũrĩa ũngĩ. Harĩa mũndũ atendaga kuoroterwo. Kĩgeranio gĩkĩ gĩa ciothe nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, nĩ ndigĩte maũndũ mothe, nĩ ndigĩte indo ciothe. Mwanake ũyũ nĩ agũire kĩgeranio gĩkĩ. Na nĩ wega kwĩyũria kana ithuothe nĩ wega gwĩka kĩgeranio gĩkĩ ũmũthĩ. Na to ũmũthĩ. Gĩkĩ nĩ kĩgeranio kĩa o rũcinĩ na hwaĩ-inĩ. Kĩa mũndũ o wothe ũtuĩte itua rĩa kũrũmĩrĩra Kristo gĩa gwĩthima thĩinĩ wa ciugo iria ci thĩinĩ wa Luka. Aroiga ũguo no taguo harĩ mũndũ o wothe wendete kũnũmĩrĩra no akaga gũtiga maũndũ mothe ndangĩtuĩka mũrutwo wakwa. Mũhari wa 33 nĩguo kuga atĩ ũguo noguo mũndũ o wothe wanyu angĩaga kũrekia indo ciothe iria arĩ nacio ndangĩtuĩka mũrutwo wakwa. Ciothe. Na nĩkĩo ndĩroiga nĩ kĩgeranio gĩa ciothe. Ũguo noguo mũndũ oro ũmwe wanyu angĩrega kũrekia indo ciothe iria arĩ nacio ndangĩtuĩka mũrutwo wakwa. Gĩkĩ nĩ kĩgeranio kĩritũ kĩa mũndũ kwĩyũria ũhoro wa indo ciothe, ti kĩndũ kĩmwe, ti indo imwe, ti gĩcunjĩ kĩmwe kĩa indo iria nacio, nĩ maũndũ mothe, ti gĩcunjĩ kĩa maũndũ, nĩ indo ciothe, nĩ maũndũ mothe marĩa namo. Gwakorwo gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩgiria tũrũmĩrĩre Kristo. Mwanake ũyũ ũndũ ũrĩa warĩ mũritũ nĩ indo-inĩ ciake. We no gũkorwo ti indo, onani no gũkorwo ti indo, no nĩ wega kũrora nĩ kĩĩ kĩu kĩa mũtũrĩre witũ tũroroterwo nĩ Jesu. Aroiga agakwenda, akanyenda, akahingũkĩra ngoro, akoiga ũndũ ũyũ ũmwe tu nĩguo ũtigairie, nĩgetha ũnũmĩrĩre. Na wanũmĩrĩra nĩ ũkagaya ũtonga mũnene mũno wa ũthamaki wa igũrũ. Mũtũrĩre witũ rĩngĩ nĩ wanjagia wega mũno, ta rĩrĩa Anania na Safira rĩrĩa kanitha wambagĩrĩria moigire nĩ tũgũthiĩ na ithuĩ twendie gĩcigo gĩothe kĩa mũgũnda kĩrĩa twĩ nakĩo na indo icio nĩ tũgacirehe. No macokanĩrĩra makĩgarũra itua rĩao. Ona rĩrĩa mokaga kwĩ Petero morio ici nĩcio mbeca iria mwendia mũgũnda, makiuga ĩĩ ciothe ciĩ haha. Nĩ ruo rũnene mũno tondũ ici metaga ciothe itiarĩ ciothe, nĩ ciagaĩtwo. Mũndũ nĩ atuaga matua ma kũrũmĩrĩra Jesu, agacoka akagaya kaũndũ Ũndũ kana maũndũ. Onakorwo okaga nyũmba-inĩ ya Ngai ta erehete wothe na indo ciothe, nĩ arĩ kĩndũ agaĩte. Hathara nene mũno, tondũ ona rĩrĩa mũtumia wa Anania ũgwĩtwo Safira okire akĩũrio ũũ noguo, onake ndaigana kwaria ũhoro wa ma. Na hihi kĩgeranio gĩkĩ nĩ tũgũbatara tũkorwo na ũhoro wa ma wa ngoro. O mũndũ agĩe na ihinda rĩa gũikara thĩ na ngoro yake na eke kĩgeranio, tondũ Petero amerire nĩ mwahenia, mũtingĩhenia roho wa Ngai. Nĩ tũgũbatara kĩgeranio gĩkĩ tũgagĩka rũcinĩ na hwaĩ-inĩ. Twambĩrĩirie na ndagĩka ĩno ya kũrora kũrĩ ũndũ ndĩtigĩirie. Is there a part that is not given to Christ? Ndauga mamwe nĩ maũndũ marĩa twĩriragĩria, mamwe nĩ maũndũ marĩa twendaga, mamwe nĩ meciria maitũ, itĩo cia andũ, maũndũ marĩa tũtũgĩragia mũno. Nĩkĩ kĩu mwanake ũyũ oroteirwo indo akĩigua ca agĩtuka gĩthithi? Ndiũĩ nĩkĩ ũngĩoroterwo nĩ Jesu mũthenya wa ũmũthĩ ũtuke gĩthithi. Werwo ũhoro wakĩo ũigue ndũkwenda ahutie hau. Rũrũ nĩ rũcinĩ rwega. Ingĩenda mũndũ agĩe na ihinda rĩa gwĩka kĩgeranio gĩkĩ gĩa ciothe, arore kana niĩ na we nĩ tũtigĩte indo ciothe nĩgetha tũrũmĩrĩre Jesu. Tũngĩhĩtũka kĩgeranio gĩkĩ kĩahĩtũkirwo nĩ Elijah, nĩ ũndũ mũnene mũno, tondũ nĩ kĩgwagwo nĩ andũ aingĩ mũno ona me nyũmba-inĩ ya Ngai na marĩ ũtungata-inĩ. Twĩke kĩgeranio gĩkĩ na tũhoe Ngai, onakorwo nĩ tũgwĩte maingĩ, tũcokere na nĩgetha tũhĩtũke. Mwathani agocwo na mũrathime. Kei tũhoe. Mwathani mwega na mũthingu, nĩ tũgũcaya nĩ ũndũ wa ngoro citũ, tondũ nĩ ma nĩ tũgwĩte kĩgeranio gĩkĩ gĩa ciothe, tũgakorwo onakorwo nĩ tũtigĩte maũndũ maingĩ, tũtitigĩte mothe nĩ ũndũ wa gũkũrũmĩrĩra. Tũteithie kũrĩa ningĩ tũgarũrũkĩte kũrĩ ũrĩa twehĩtire, tondũ tũngire nĩ tũgũtiga maũndũ mothe, na ta ũrĩa Anania na Safira mokire na maheni nyũmba-inĩ yaku, tũiguĩre tha, tondũ ona ithuĩ nĩ twagĩte ũhoro wa ma, tũgakorwo nĩ twĩgaĩire twĩ handũ tũhithĩte gĩcunjĩ gitũ, tũtiretigĩte maũndũ mothe, tũtirehete kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũrehe. Tũiguĩre tha na ũtũrekere o mũndũ rita rĩake, ũgĩtũteithagia gũcokera kĩgeranio gĩkĩ gĩa ciothe, nĩgetha Ngai witũ tũhĩtũke tũtuĩke arutwo a kwĩhokeka. Na twaha ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Mwathani amũrathime. I appreciate you for joining us for the online sermons. You are free to share, give comments, like. We also urge you to subscribe so that you can also be able to get the upcoming sermons. May the Lord bless you.